Mũthenya wa Jumatano ũrarĩ mũthenya wa mũthia wa bangi ya makĩria ma ciringi mirioni 20 ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ maabitha a borithi ya kaunti ya Isiolo marĩ ũnyitanĩri na rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA na ĩgakinyio igoti-inĩ. Thutha wa bangi ĩno gũitwo kĩharo-inĩ, ĩracokire gũitĩrĩrio maguta ma betũrũ. Thutha ũcio mũcirithania wa igoti rĩa Isiolo, mũnene wa rũhonge rwa NACADA hamwe na komishona wa kaunti ya Isiolo, o mũndũ aroya kĩmũrĩ kĩa mwaki na marĩ hamwe maramĩmundia mwaki ĩrahĩa na gũtuĩka mũhu. Mũcirithania ũcio akiuga hathara ya bangi ĩyo ĩregeire mĩĩrĩ-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na rĩu arenda mũingĩ ũnyitanĩre na honge cia thirikari kũhukia wendia na ũhũthĩri wa bangi. This is bangi that has been produced in not more than 5 matters. That tells you how lucrative this business is here in Isiolo. As a court, we have agreed to make sure that we will do what is within us. We are going to apply the law as it is to make sure that this business actually comes, if at least not to an end, to a snail pace. Rũhonge rwa NACADA rugĩte bangi nĩ ndawa cia kũrebia iria irĩ hinya kũhũrana nacio nĩ amu mũingĩ ndwĩranagĩra endia na ahũthĩri. O rĩrĩ ngero ya bangi ĩcokaga gũtigĩrwo ahũthĩri, bamĩrĩ ciao o hamwe na mũingĩ. As for the people of Isiolo, I want to tell you that from the figures we have had, you are a kind of, at the center of this trafficking, and you have become major consumers. Khat is a big problem in this region. We have seen this, even heroin spreading to the Malisho areas where the young fellows are guarding their cattle. So we need to come together as leaders in this county and try to counter this menace by kind of going round and giving the police the information where you think this is coming from. Komishona wa kaunti ya Isiolo augĩte nyingĩ ya bangi ĩyo ĩnyitĩtwo yanyitirwo ĩroretio kwendio Nairobi kuma bũrũri wa Ethiopia ĩkĩnyitĩrwo itũũra-inĩ rĩa Archers Post, Samburu. Akiuga rĩu rũhonge rwa wathani rũrahũthĩra mĩtambo ya kamera cia kĩrĩu kũrĩithania na endia na ahũthĩri a bangi. Zingine tumeshika hapa Archers Post kwa, na multi agency, zingine tumeshika hii town yetu hii tu, zingine tumeshika upande ya Merti na kuna store ingine ambayo tumeshika iko upande ya Merti, tutaenda kudestroy vile vile. Kwa hivyo hii mambo wata mpaka tumalize hii vitu. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩhang'o guothe bũrũri-inĩ ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o hamwe na njohi cia ibango. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.